You see, ona tene tũgĩkũra rĩ, there were levels of dynasties. Well, by today's standards matingĩtua atĩ itonga. No kũrĩ andũ wakoraga gĩcagi, acio rĩu nĩo meragwo nĩ ciana ciake cia itonga. Cia itonga. Yes. Kũringana na that level. Yeah, exactly. Acio nĩ gwĩkĩra tu kĩratũ back in the days. We nĩ wetanagio na kĩ? No tonga. Na nĩ kĩratũ atĩ ti kũndũ wathiĩ. Do you get my point? Ti kiumia atĩ wathi kanitha. Yes. Ndũnatũmwo mburoti rũgongo, ndũnathi na ithere. Ndũrathiĩ itherero. Yes. Kũndũ ũraingĩra ngari. Na atĩ ũtindaga na iratũ. You were considered a dynasty. Yes. Atĩ gũkorwo breakfast yanyu rĩ, ti pata potea. Anyĩ na rũgongo matukũ matũgĩkũra rĩ, breakfast ndiarĩ breakfast. Actually, what people used to call breakfast nĩ gĩkombe gĩa cai. Yes, Just that. And of course that was dependent on the gestation of your cow. Yahiũkia rĩ. O ũrĩa ũrahiũkia noguo cai ũratuĩka semi translucent, to iria rĩa kwandĩka narĩo mũtiakĩandĩkaga rĩingĩ. Hapana. Because it will transform into what? Is a cost. Into money. Yes. Rĩu nĩ mwandĩke 15 igĩrĩ. Tondũ ti aingĩ mandĩkaga atĩ cuba igũkinya igĩrĩ. Hapana. Nĩ icio cuba. nĩ rita 2. Ĩni. Umenye rĩu mwandĩke 15 icio igĩrĩ. Nĩyo ĩtagwo cuba ĩmwe. Yes, na gũtirĩ mũciĩ tũgĩkũra ũtagaga rũkenge. Rũkenge rũu rwambe rũconsume 50% of the precious commodity that is milk. Muonaga kwanja rĩu kamitũ ka mwana gakĩringũrwo na iria. Oh, you're the lucky. No, things were tough. Kwĩ mĩciĩ wakoraga rĩu atĩ kũrĩa mandĩkĩte iria rĩ, you see, there was like a shed. Mĩciĩ ĩrĩa rĩu yayoĩkaine gũkorwo ndĩhiũkagia iria at any one time. Nĩ andũ rĩu mena ng'ombe cigana ũna. Ti andũ rĩu a ng'ombe ĩmwe. Ti monopoly. It's not one home, one cow. So they had a shed to avoid gũte kiria mũrangano ũcio mũingĩ rĩ. They had a shed haha rũgiri-inĩ yaigagwo kĩ? Yes. Iria. Iria. Rĩu o mũndũ nĩ amenyaga cuba yake. He moyaga rita 3. Gĩtagwo atĩa? Kabũyũ ka Elianto. Andũ acio. Karita 3. 3. Yes. Kamwe na mwako. Kamwe na ageni. Kakwĩ wĩra kamwe na wĩra kwanyu. Rita 3. Daily. Moyaga rita 3 daily. Na rĩu we wakora rĩu kanyu nĩ ũrakamenya. To mũhingana na mũcakwe. Yes. Kanyu gatiakomagio. To gakomio nĩ rĩaite. Rĩa itĩka. Mũkĩona mũcenjie kamũcakwe kau nĩ gakũrire rĩu. Kwanja kwĩheo nĩ wake no akuĩte iria tondũ rĩakorwo rĩ ihiũ. Karikia ũguo. Wĩkĩrĩte njegeke. Yes. Similarly rĩ, ũguo noguo uwezo wa rĩrĩ miumagarĩre kũmĩgemia wakoragwo. O ta ũũ nĩ wakoraga kwĩna kĩndũ gĩtagwo talent was just talent. Na talent nayo nĩ ĩrũagĩrĩra. Yes. Mwĩ mbia kana mũta? Mũtarĩ. Yes. Rĩu nĩ wakoraga rĩmwe kwĩna inter schools. We nĩ wacagũrwo nĩwe mũgũthiĩ tũmbĩ. Yes. Mũgũthiĩ mathako ma cono. Nĩ ma cono. Ma, kana ma district. Kana ma district. Nĩ ma cono maita maingĩ nĩ kũringa. Aha. Mau nĩ route 11. Ta rĩu wĩyo gũgĩtuĩka he ũndũ ũrathiĩ o nyakahũra-rĩ. Gatarĩ mũringi. No, you walk. Yes, it's just over yonder. Rĩu nĩ wakora nĩ kũrathiio inter school activities. Rĩu hau naho no wamenyaga nĩ kũrĩ dynasty na nĩ kũrĩ common man. Mwanani Mwananishi wa kawaida. Wanjikũ Thuraku. You see, ciana ici cia the very few dynasties back then rĩ, maheo mbia bari bari matiahengaga irio. Ĩhĩ, kwĩna inter school rĩu ciana iria aciari ao marĩ na ũhoti rĩ. Yes. Mũthenya ũcio wathiaga ta ndithi. Casually. Casually ũrũngi ũguo. Ũkaigua nĩ aheirwo kũbũri. Ĩĩ. Ĩĩ. Kĩna ciringi mondo ya gũ sustain. Kũbũri na kũbũri kwĩ ndĩ yagũraga indo nyingĩ we. Kũbũri nĩ Ĩĩ. kĩng'ori kĩrĩa gĩa kona. Ĩĩ, kĩng'ori kĩrĩa gatene gĩa kona. Yes. No kũbũri ũkũrĩa ũhũne. We, no no tigie. Ĩĩ. Rĩu mwathiĩ ũkorwo mũthiĩte kĩrĩra-inĩ nĩ wokaga merchants. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ, nĩ gokaga endia indo ngũrani. Yes. Mũno mũno nĩ indo nĩ edibles. Yes. Eh. Of course it's edibles because not many pupils or students would buy souvenirs. Ah, ah. Eh, eh. Ĩĩ, ni vitu vya kukula. Eh. Eh. Ũkĩthiĩ wa Samuana bis maheo mbeca ta icio ũkona agũra ibuku. Ah, Ah, ndauko. nĩ ũstabu ũgũra ibuku. Ajifanya msasi. Eh. Unajifanya you are like you are an author. Hiyo ni kazi ya msasi. Rĩu ona rĩu tũ dynasty tũu Ĩĩ. gwakinya rĩu the lunch break, activity cia break, Ĩĩ. adjudicators makaga will be back at 2:30, please be back and seated in the hall by Ĩĩ. by 2:30. Ĩĩ. Mũgathiĩ rĩu harĩa kĩwanja kwĩna mũ dynasty ahingũrĩrwo Ĩĩ. mũsofta. Igo cia mũthoni nĩoĩ softa. No akorwo atamĩũĩ. Ĩĩ. Mũsofta wa wetagwo Coco Pine na no kwarĩ Coca-Cola ya soft ĩtarĩ Coca-Cola. Ĩĩ. Nĩ softa wagũraga ĩmwe Ĩĩ. ũkamundwo kĩ. Igĩrĩ. Ĩĩ, yarĩ na ofa ya mbogo. Ĩĩ. Mbogo nĩ buy one get one. Ĩĩ. Wona mũndũ ũcio neana Ahingũrĩrwo. igũrũ gĩsofta. Ĩĩ. Kaheo keki ĩrĩa coretwo mũndũ ũnyite chef. Kana mũkonye. Kana mũkonye mũraihu mwega aikaranga kaneo soda rĩu ĩyo ĩngĩ. Ĩĩ. Yes. Ehe. We rĩ, Ehe. rũgongo rwa kwanyu rĩ, kiugo mbia rĩ, Mbia kũu nĩ ũthoni. Actually nĩ waikaraga kwanyu ũkarerwo ũgakinya class kĩndũ 5 ũtarĩ wona physical money, nĩ ũrĩa ihithagwo ona rĩrĩa ciĩkuo. Kwanyu nĩ ta bangi. Rĩgo kĩi rĩu kwa dynasty wathiĩ wakora ndiro igũrũ haigĩrĩirwo mbia. Ĩ, atĩ hena makoini. Makoini. Ĩĩ. Atĩ mena ihũa rĩho rĩtagwo money plant. Ĩĩ. Atĩ nĩ rĩminjĩirio maciringi. Kwanyu rĩ, mbia mbeca ocĩrĩ than there. Ona wario mũcabaibaga on what. Ĩĩ. Tona thoguo ndako wareti. You rarely see him transacting money. But he doesn't. Rĩu ciana cia dynasty kĩrĩa mĩkonye kũu rĩ, Ĩĩ. we wacoka haha nĩ ũgũtumĩtwo kĩ. Nĩ ũtumĩtwo rĩgu. We ũtumirwo rĩgu. The old school way. And 90%, 98% of the times kĩrĩa ũkuĩte rĩ kiumĩte o tĩri-inĩ wa mwĩrĩ. It's nothing outsourced. Nĩ maciaro ma mũgũnda. Maciaro ma thumu wa ng'ombe yanyu. Ũkũroketwo tene tondũ nĩ ũraumagara wakohorwo mĩtungo. Na yacuca ngũ iganĩre lunch box. Na wapakĩrwo gacumbĩ mwena. Tĩrĩ mũrathiĩ mathako ma district Mũrang'a. Kana mũno nĩ ekũharũrũkĩte, what do you call that, kapanga ga kũrĩma gaciri. Gaciri. Kwenjwo ngwacĩ cigana ũna. Ciaringithio mwaki. Na ndũma njihũru wega, nĩwe ndũma njihũru ciaheagwo thoguo. Mũthenya ũcio nĩ wagĩaga privilege ya kũgĩa ndũma kĩ? Ndũma njihũru. Ndũma ĩhana ũrĩa ĩcoragwo ibuku-inĩ. Ĩna waste. Ndũma size 8. Ndũma ĩna figa na igũrũ ĩhana njũng'wa. Ordinarily nĩ ndũma ĩngĩ yaumire ta ĩyo yaheagwo tho Thoguo. No tondũ rĩu nĩ wathiĩ kũrũgamĩrĩra kĩoneki, you are an ambassador of the family and clan. Yes, nacio guo nake tondũ nĩ arerĩtwo nĩ ũragĩthiĩ kũ represent mũhĩrĩga mathako-inĩ rĩ, nĩ arakũgagatĩirie iria na ũkũgagatĩria nĩ gwakamwo rĩgatigwo deliberately. Ĩriume mara. Wekĩrwo gacuba ĩyo rĩu nĩyo dessert. Ĩriume cuba-inĩ wa tiritopu. Wathia ũgetha karũgiri handũ hena keruru, away from human Away from many eyes Yes. and encroachment. No he kĩndũ ngĩarĩria rĩu, dynasty marĩ ya mbere ya andũ because they would feel proud taking that junk. No rĩu weri tondũ you look like a scavenger. Nĩ wethe keruru handũ secluded. Ndũngĩ convince madynasty maya atĩ that is very special treatment by your standards. Atĩ kwanyu kwĩimĩtwo iria. Maranyuia turungi ũgagatĩrio kĩ? Ũgagatĩrio iria nĩ mũrathiĩ mathako ma district. Wakĩamba ũkarũa na mũtungo, ũkarũa na cirio, andũ makĩhĩtũka u marona ũkaendo spam haha tũrĩa tũkoragwo gatagatĩ. Wacoka rĩu ũkoya ngwacĩ nĩ cigwatũranĩtio merĩ ũguo nĩgetha nĩ ũndũ wa presentation. We ndũramaindi kana nĩ hehu. Eh, eh. Ũkarĩa wega, wacoka rĩu ũkarĩkĩrĩria na dessert, iria rĩa kĩ? Rĩa kũgagatio. Rĩa kũgatio. Na tondũ kwanyu naguo nĩ kũrakĩrĩ kĩmera kĩa maembe rĩ, nĩ ũrakuĩte matatũ ma njamba ũretĩkĩrio ũtue gwa gathũita tondũ kwanyu gũtirĩ mũtĩ ũcio. Lo and behold, ũgacoka we reinvigorated. Yes. Nawe watua gũthiĩ cross country. Wathiĩ cross country. Nĩ mbũri, nĩ mbĩri ũrombũra. Nĩ ũrauma thithino na nĩ mweri wa mworia nyoni, ũrathiĩ ũgĩtogaga. Tano benjurĩre. Arĩ mworia nyoni mweri wa heho kĩ? Nene. Aya, lakini sasa ni sisi sasa hawa. Nĩ thaa 9 na 36.